Hi everyone, twina mwana witu haha twamurehe cukuru twina wa Nyambura nigetha twina wa Nyambura nĩ twakurehe nigetha uthome na wikire kio numenya ndĩrethimia ihana CBC rĩu we waga kwĩrutanĩria nĩ haku rĩu mwana agĩka homework na ũrĩkorwo ũgĩka homework geithia andũ Alice. Okay, ndamugeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrĩega marĩtwa nĩ Alice Mũgwerũ nĩ ndoka cukuru ndarehwo nĩ barothi na Nyambura nderwo njũke thome na ngakena mũno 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 na ngacokia ngatho nyingĩ mũno nĩ wendo wanyu ũrĩa mũnyonetie ona ũrĩa manyonetie. Ngai wa muoya mũrathime na nĩ ngũthoma na ndikũmũbĩri. Ũyũ nĩ ũgũbĩrwo nĩ haku ndũkagĩa ngari rĩu wabĩrwo gũtwara ngari ũtwara gĩti so thank you kuri uri ara sponsor. May God bless you so much. Ndio itokorathime muno makiria, of course no follow us up on Thayo TV. Ndio itokorathime muno na koguo Alice ni join cukuru muthenya wa umuthi ukioka ni gukirutanire ndagatoguithie na wa Nyambura tondu riu wi mwana witu wa kaigana wi kalisti ni wa keri listi ni ri itukuone ciana citu no ubake so ciana icio ingĩ ititũgũithĩtie tiga ũmwe tiga ũmwe waregire cukuru waticorege cukuru ũgwĩtĩkia. So thank you mũno makĩria na ndĩrehoka nĩtũrarikana tũracemania mweri 7 Tuesday next week tukĩrĩanĩra gathigũkũ kũrĩa gwa barothi wa Thayo TV. So God bless you, thoma na hinya kĩrakĩo wona warĩkia rĩ ona Ngai atũmĩte ngari yona kana nduthi ndũrĩ kĩrĩa gĩgũka mbere rĩ bata nĩ ũhote gũtwara no ambie na nduthi mũndũ athiaga athiĩte ũguo kĩrĩa tia Ngai nĩkĩo amwĩtia nduthi ũkũhe nduthi amwĩtia nduthi akũhe ahurumbarũ amwĩtia nduthi agakũhe nduthi. Anyway, thank you so much. So, gira kirathi maundu macio mangĩ tũkorwo mathaa. Thank you.